Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Na rĩu nĩ twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio. Mũgeni wakwa agakorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa studio, nĩ tũkũmenyana nake, tũigue karũgano gake, tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano, na ngũrehagĩra ageni matiganĩte nĩgetha o mũndũ akũhe karũgano gake, ũkaringithania na gaku, na ũkenda Ngai na ũkamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mbere ndaya, nĩ tondũ nĩ ng'eneirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo George wa Kaba, kamũira ndĩmũhete kanya gaka nĩgetha atũgeithie, no ndĩrakũririkania atĩ no tũrathiĩ na mbere na gĩũthi kĩa Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Koguo angĩkorwo wĩ hau, namba no ĩrĩa 40454, ũkandĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV, ũgatũma kũrĩ namba ĩyo, ũgacoka ũgekĩra pin namba yaku ya M-Pesa nĩgetha ũkarengwo ciringi 10, thimũ yaku ĩingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ, ũkorwo ũkĩgwatĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca. Na mbeca iria rĩu ciĩ hakuhĩ mũno kũneanwo nĩ ciringi 30,000. Rĩu njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyita ũgeni mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo George Wakaba. Niĩ naniĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga. George. Yes. Geithĩka mũno. Wega biũ, Mr. Makũmbĩ. Karibu sana gwa Gĩkũyũ Asante TV. sana. Thank you mũno. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera. Ndiendaga kuoya ũndũ ũcio tarĩ kawaida. Nĩguo. Tondũ kũrĩ andũ monaga tarĩ kawaida gũcererwo mĩtambo-inĩ. No niĩ ũndũ ũcio ndiendaga kuoya tarĩ kawaida. Nĩguo. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthire, nĩ ũngĩthire mĩhang'o yaku, Ĩma. kana nĩ ũngĩthire kũndũ kũngĩ, Yes. no rĩu wetĩkĩra kũnjerera. Asante. Wamũkĩre ngatho icio kuma kũrĩ niĩ Thank na you. kuma kũrĩ Gĩkũyũ TV. Thank you mũno. Na itanakũria kĩũria kĩngĩ ona kĩmwe rĩ, ndũkĩgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Yeah, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV harĩa hothe ũrĩ bũrũri-inĩ witũ, ndakena mũno na karibu sana mũno gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV, na ndakena mũno nĩ kũnyitwo ũgeni nĩ Makũmbĩ Pilot, ũmenye ũhoro wĩgiĩ ũini wakwa na ũhoro wakwa hanini. Thank you mũno na ndakena mũno, Gĩkũyũ TV. Yes. Karibu sana, George wa Kaba. Yes. Tũkwambĩrĩria na kũmenya kĩhumo gĩaku kana kũrĩa waciarĩirwo. Nĩ nyumĩte o haraihu mũndũ gwĩtwo Mr. Makũmbĩ, tondũ nyumĩte South Kinangop. Njiarĩirwo itũra rĩtagwo Njabinĩ. Njabinĩ. Yeah. Kũndũ kwĩ heho. Kũrĩa kwa waru, kũndũ kwĩ heho. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Teresia Wambui na Jasani Mwaũra, na manjĩra ngũgeithie mũno. Thank you mũno, nĩ ndakena. Ndakinya gũkũ na ndona nĩ kũndũ kwega. Ngathomera cukuru ũgwĩtwo Njabinĩ Primary. Ngarĩ ngacoka ngathiĩ ngarĩkĩria cukuru ũgwĩtwo Mũcibaũ, ĩrĩ harĩa handũ hetagwo Kĩnamba. Kũu nokuo mũciĩ. Ĩni. Kĩnamba nĩ ndĩkũĩ onakuo, na Njabinĩ nĩ ndĩkũĩ, tiga nĩ marĩtwa mau ũragweta rĩu itamoĩ rĩ. No Kĩnamba nĩ ndĩkũĩ na Njabinĩ nĩ ndĩkũĩ. Ũgakũrĩra o kũu, koguo mũtũrĩre waku wothe ũkũrĩire kũu? Yeah, mũtũrĩre wakwa wothe ngũrĩire hau. Gatũra ga gwitũ getagwo Karomboithi. Kũu nĩkuo nyumĩte. Ĩni. Karomboithi. Ĩĩ. Getirwo ũguo nĩkĩ hihi? Karomboithi, njiguaga he mũthũngũ warĩ na hau, nĩwe wetagwo Korobois. Rĩu nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ gĩkĩ twamenyerie na gũciarwo gwitũ rĩ, tũgĩgĩta Karomboithi. Karomboithi. Ĩni. Ah, nĩ ndakena nĩ kũmenya ũguo. Ah, andũ a Karomboithi, mũgeithĩke mũno kũrĩa. Nĩ njũĩ Gĩkũyũ TV nĩ ĩkinyaga wega Ah, mũno. Mũno mũno mũno. Na magatwĩrorera mũno. Na nĩ njũĩ tũrĩ mageithia tũkĩrĩkĩrĩria. Tũkũmageithia. Tũgũtambũra mamu othe, nĩ tũkũmatambũra. No mbere ndaya tũmenye atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩakũrehe gũkũ kana kĩrĩa gĩatũma ũhingũrĩrwo mĩrango ya Gĩkũyũ TV rĩ, ti ũndũ ũngĩ ũrĩkũ o wothe, nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini. Thank you. O ta ũrĩa maandĩko moigaga, kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũtemagĩra njĩra. Nĩma. Koguo ũtemeirwo njĩra nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũini. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũtanambĩrĩria kũrekondi nyĩmbo ciaku rĩ, hihi nĩ ha wakũrĩkanire atĩ wĩna kĩheo kĩa ũini? Thank you mũno, Mr. Makũmbĩ. Reke njuge rũgano rwakwa nĩ tofauti mũno, tondũ niĩ ngĩmenya ũhoro wakwa atĩ ndĩna wĩini, ngwĩhoka nĩ ũkuona icagi-inĩ ũrĩa gũthiaga na mbere, kwanakorwo kwĩna tũ function fulani, mũno mũno tũ function twa ũhiki, twa maombolezi. Ndĩ mũnini mũno, ona itakinyĩte class 8, nĩ ndendete mũno gũthiĩ, mũno mũno hangĩakinyire atĩ nĩ he handũ hakuo, nĩ ndathiaga maombolezi. No tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiakinyĩte class 8, na wakĩona mahinda mau, ndathiaga kũinĩra thutha wa hema. Kũndũ kwĩna maombolezi? Ĩĩ, Ngai no nĩ thutha wa ndũroka hema. mbere ya andũ. Ndoka mbere ya andũ, tondũ nĩ ngũingatwo. Ndirikania Moses kũrĩa wega, tũcemanie thutha wa hema. Rĩu we nawe wathiaga thutha wa hema? Ndathiaga thutha wa hema. Nĩho ndathũngũthagĩra ho. Ũgathũngũtha, ũkaigua rwĩmbo nĩ rũrakũingĩra mũno. Ĩĩ, rwĩmbo nĩ rũranyingĩra mũno. Na hihi he mũndũ mũthenya ũmwe wakuonire akĩona wĩna kaũndũ thĩinĩ waku? Nĩ ndirikanaga. Mũthuri ũmwe hĩndĩ ĩyo ya maomborezi, ũrĩa mũndũ athiaga na hau thutha ũguo, akaigua gĩkatika akĩrigwo nĩkĩ. Ona augaga nĩ kũrwara, rĩngĩ akauga ndĩ, augaga ndĩ mwana wa mũciĩ ũcio. Rĩu ngũkĩte gũthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No rĩrĩa na kũrĩa aiguire nĩ kũrainwo, oka akora ngĩthũngũtha. Nĩguo anjĩtire akĩnjũria, ĩ mũndũ ũgwĩtwo kamwana gaka kwanyu nĩkũ? Ngĩmũtarĩria kũrĩa ngiumĩte nake akĩigua ndĩrĩ o wa itũra. Na rĩu ngĩmwĩra tondũ mami e gũkũ rĩ, niĩ no niĩ ndigũtigwo nyũmba toro, njũke gũkũ. Njigue ũrĩa gũthiaga na mbere. Na rĩu nĩakenirio nĩ dancing yakwa. Onakorwo iro ndiakĩmenyaga gũbuata nyĩmbo. Nĩ tene mũno, nĩ kahinda gathiangu. Ah, ta tũcoke tũcoke handũ hangĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, thengia ya gũkorwo atĩ nĩ wagucagĩrĩrio nĩ ũini rĩ, kana waigua handũ he rwĩmbo ũgathiĩ, onokorwo ndũrenda kuoneka rĩ, ũgathiĩ kũ dance wĩhithĩte rĩ, nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ wa kũgucagĩrĩria? Ũndũ ũrĩa wangucagĩrĩria, reke njuge redio cia Gĩkũyũ ciauma, nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndathire mabuti. Metaga mabuti hĩndĩ ĩyo. Ngĩthiĩ mabuti o we matatũ mana. He karendio keho karĩ kanini getagwo ga Philips, ndiũĩ kana nĩ wakona. Ndakona. Karendio kau nĩ ndagũrire. Ndathiĩ mabuti thikũ ta 5, kaumaga 450. Ngĩthiĩ nduka-inĩ na ngĩgũra. Ona mũciĩ gwitũ rendio ĩrĩa yarĩ kuo, nĩ wamĩona ĩrĩa nene, iria itarĩ na FM. Ndagũrire karendio kau na baba agĩkena mũno. Tondũ rĩu nĩ twanjia kũigua rũthiomi rwa kĩ? Rwa Gĩkũyũ. Niĩ ndiaumaga hau. Ona ingĩatũmirwo nĩ mami, nĩ ndambaga kwaga gũthiĩ. Thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rũrainwo haha na njigue ũrĩa mũndũ ũcio arauga. Ĩni, ĩni. Ũguo nĩ ta kuonania kĩũndũ kĩu gĩa kũina kĩarĩ o thĩinĩ waku. Ĩ, kĩarĩ o thĩinĩ Na wakwa. Nĩ wagucagĩrĩrio nĩ ũini mũno. Mũno mũno. Na nĩgetha tũikĩrie rĩ, no nyende ũtũhutĩrie, tondũ hĩndĩ ĩno yothe rĩ, wĩ moko-inĩ ma mũciari. He handũ mũndũ akinyaga ũkona hihi nĩ wagimara, kana aciari makona rĩu nĩ wagimara, nĩ marĩkia gũgũthomithia. No twende kũigua hanini, nĩ atĩa wambirie gwĩka ũtanamba gũtuĩka mũini? Itanamba gũtuĩka mũini, nĩ ndirikanaga he my brother ũgwĩtwo Kamau, nĩwe ũbuatĩte. E thutha wakwa no harĩ ũrĩa mũkũrũ. Kamau nĩ athiaga wĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya mĩcũkĩ yanjirie. Nĩ arutaga wĩra wa conductor. Aruta wĩra wa conductor rĩ, oka mũciĩ nĩ aiguaga agoka gũkũ Nairobi agacemania na aini. Aririkana ndĩ mũciĩ, akona kaũndũ kau ge thĩinĩ wakwa. No rĩu tondũ niĩ ndiahotete gũkorwo atĩ nĩ ngwandĩka rwĩmbo na ndiamenyaga njĩra ya music harĩa ĩkoragwo, anjĩrire twambe tũrute wĩra. Nĩ twarĩma mũno. Akĩhe 1500. Ahe 1500, ndirikanaga ndehire gũkũ Nairobi. Ngĩthiĩ Isiri ngĩgũra tũkuo. Ngĩthiĩ ngĩanjia kwendia tũkuo. Tũkuo. Niĩ ndorũria tũkuo Kĩnangobu. Ha, kinya ndamaka. O koguo ũragĩra gũkũ ũgathiĩ Kĩnangobu kwendia? Ĩĩ, gũkũ tondũ ndiramenya Nairobi wega, ndĩrathiĩ Kĩnangobu, ngathiũrũrũkagia ngathiĩ mũciĩ kwa mũciĩ. Nĩgetha nyone mbeca ici nyone kana nĩ cikũigana ĩ. At least ngakĩrekondi rwĩmbo. Nĩ tũragũrwo hihi? Nĩ tũragũrwo na gũtuĩka gĩcagi ndiũĩ nĩkĩ roho wa gũkomba rĩ, nĩ mũingĩ. Tondũ nĩ wamenya mũndũ areterera kĩmera kĩa waru, atĩ nĩgetha akĩone mbeca. Rĩu mũico wa mĩeri ta 3 nĩguo wonaga nĩ ndĩrahota gũcoka gũkũ Nairobi, thutha wa kũrĩhwo. Ngathiĩ ngagĩra mbeca iria ndatigĩte kũ? Kũrĩa ndaneanĩte nguo. Tũkamba gũikĩria mũndũ ũgwĩtwo George, na he rwĩmbo ngwenda tũikĩrie naruo, koguo nĩ ũgũtũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo Kahinda, nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo, tũgũcokereria nĩgetha ũthiĩ na mbere na rũgano rwaku. Karibu. Asante. Rwĩmbo rwĩtagwo Kahinda, nĩ ngũina chorus. Eragwo, Mwathi ndũkĩhe kahinda nĩgetha ndĩtĩage nawe, nĩguo rĩrĩa niĩ ndĩ mwana ũkanjĩtaga mwana waku. Amu tondũ niĩ nĩ njũĩ mwathi wakwa nĩ ũnyenda, ona niĩ ngwenda ũmenye atĩ mwathi wakwa niĩ nĩ ngwenda. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nya, mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ twĩna mũndũ gwĩtwo George wa Kabano wa Kĩigua no kuma kũrĩa Njabi-inĩ, na nĩ wakĩigua atĩ rwĩmbo rwamũingĩraga atĩ akaigua atĩ onokorwo ndarenda kuoneka tondũ nĩ araconoka, egũthiĩ kũinĩra thutha wa hema. Hihi we angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera na wĩ mũini, ũini waku wambĩrĩirie atĩa? Na no wende gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ũheane rũgano rũu? Ndũkĩnjethe kana ũke ũtũcerere gũkũ obici-inĩ citũ nĩgetha onawe ngwĩtĩkĩrie ũheane karũgano gaku, tondũ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ wĩ karũgano kahana ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nokĩo ndĩrakwĩra atĩ no tũrathiĩ na mbere gũthaka Dozika na Gĩkũyũ TV. Andĩka rĩtwa Gĩkũyũ TV, tũma kũrĩ 40454, na wona watũma ũcoke wĩkĩre pin number yaku nĩgetha thimũ yaku ĩrengwo ciringi 10, thimũ yaku kana namba yaku ya thimũ ĩingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Dozika. Waya kwĩgwatĩra 30,000 kana 50,000 ona kana nuthu mirioni, tondũ nĩcio igakorwo ciĩ cia mũico. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Reke rĩu tũcokererie kwĩ mũgeni witũ nĩgetha athiĩ na mbere gũtwĩra ũrĩa wĩini wake wokire. Mũndũ ũgwĩtwo George. Yes, Mr. Makũmbĩ. Ah, nĩ twaigua nĩ ũrathiĩ ũkendia nguo, ũrageria gũcokanĩria mbeca, na hau nĩho twatigĩra. Nĩ twenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ hihi mbeca cigũtuĩka atĩ rĩu nĩ waigania mbeca cingĩthiĩ studio? Reke njuge nĩ karũgano karitũ, tondũ ona thutha wa kwendia nguo thĩinĩ wa mwaka ũmwe, niĩ ndiahotire gũkorwo ngĩigania mbeca ici. Hau tondũ nĩguo ndakorirwo ndarĩkia form 4, ndĩ cukuru, he mwarimũ wokaga gũtũthomithia music. Arĩ wa niĩ ndĩ secondary, etagwo Mr. Mũcoki, athomithagia Mũnyaka Primary. Oka hĩndĩ ĩno okire gũtũthomithia music rĩ, nĩ ndaiguaga ndĩna wendo ũcio wa kũina, no ndirĩ na ũhoti. Nĩ ndathire ndarĩkia form 4, ngĩtuĩka mwarimũ, even though ndandĩkĩtwo nĩ yetagwo board ya cukuru. Ndandĩkwo warimũ, nĩ ndaheirwo mũcara wakwa wa mbere. Ngĩcoka ngĩona nĩ hĩndĩ ĩrĩa arimũ magomaga, ĩrĩa gwatuĩkaga kwĩna mũgomo, ũkona ciana ciaikara mweri mũgima mũciĩ. Ngĩona wĩra ũyũ niĩ ndikũhota kũũruta, tondũ ndarokaga naigua nĩ hĩndĩ ndarĩkia form 4. Ndacoka ndathiĩ gũthomithia rĩ, headmaster ũrĩa watũrũgamagĩrĩra rĩ, ũgakorwo ũrakinya cukuru thinacara na nuthu. Rĩu ngĩrora matukũ marĩa ndarĩkia cukuru ndokĩraga tene, rĩu ningĩ nĩ ndacoka njũkĩre tene. Ngĩona wĩra wa warimũ ndikũruta. Nĩguo ndanjĩrĩirie wĩra wakwa wa tuition, gũkũcaga ciana. Ndakũcaga kuma class 1 nginya class 8. Ngamabangĩra na mathaa ona mauma cukuru. Haha nĩho ndonire rĩu nĩ ndanjia gũcokanĩria tũbia, tondũ ndarĩhagio mwana ciringi 10, aya nene ngarĩhia kĩbaũ. Na mbia ciakwa cigĩthiĩ cikĩhana ta ciaigana. No ciaigana, tondũ nderire rĩu baba nĩ onire ndĩrathũkũma mbeca nyingĩ. Ngĩmwĩra, "Baba, tigũcoka kũgũra indo gũkũ mũciĩ." Mbia ciakwa nĩcio twatũmagĩra kũgũra indo, tũkagũra gacukari, tũgeka ona nona. Rĩu ndona ndona tarĩ niĩ boss yaku ya mũciĩ. Nĩguo ndacokire ngĩthama. Ndathama ngĩthiĩ, ona nĩ mũndũ ndathiĩte kumagaria mũrata wakwa, ngĩthiĩ mwena ũrĩa wa Naivasha, ũrĩa ũngĩthamithia mũrata waku. Ngĩona wĩra ũrĩa ndĩrarutaga kũrĩa na gũkũ mĩako, hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo ciringi 250. Ngĩanjia gwaka na mahiga. Ngĩaka, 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 ngĩaka na mahiga, ngĩenja cioro na kĩ, ho ndonire ĩ ndakinya 8,000. Yes. Ndakinya 8,000 nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ o kũu music studio, ngĩona namba ya mũthuri ũgwĩtwo wa Kabura Joseph. Ngĩmũhũrĩra. Ndaririkana nĩ ndendete rwĩmbo rwake mũno rainaga, "Ndigatiga Kũrĩrama". Ndigacoka kũrĩra. "Ndigacoka Kũrĩrama". Ngĩmũhũrĩra thimũ na agĩtuĩka wa kũnjĩtĩka na akĩnjĩta gũkũ Nairobi, no ndoka niĩ nĩndamwagire, tondũ nĩ kũrehwo ndarehetwo Nairobi. Ũrĩa ndacemanirie nake nĩ Elizabeth Nyambere. Ũcio nĩwe wandeithirie, akĩnjĩra ũrĩa music ĩthiaga na mbere. Ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ nĩguo ndacokire ngĩhũra thimũ rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo twatũmagĩra mbuthi, nĩ wamĩona, gũtiarĩ mobile. Rĩu ndatwaragwo nĩ mami, ngahũra thimũ, mami akaneana thĩinĩ wa turaga, ngoka Nairobi. Nyambere ngakora njetereire ha Hau. Ngakora njetereire harĩa. Ndaiguaga ũhoro ũcio, tondũ ona agĩthiĩ gũshoot video niĩ ndathiaga, no ndioyagwo mbica tondũ ndakĩrĩ o mũnini, na nyĩmbo ciakwa ndiagomanĩtie. No nĩ nderire Ngai, tondũ kĩheo gĩkĩ nĩ gĩaku rĩ, reke gĩgakinyanĩra mũthenya ũmwe. Nĩ ndaikarire o ũguo na ngĩtuĩka wa kũigania mbia na ngĩũka. Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa tene, onakorwo rũtiathire handũ, no nĩ rwakĩiguirwo itũra rĩa gwitũ rwetagwo kũu gũtirĩ gĩkuũ. Nĩ rwaingĩrĩte meciria-inĩ ma andũ. Twainĩte na mũndũ ũgwĩtwo Joseph wa Kabura. Oh, nĩ ũgũcoka monane na Wakabura? Ĩĩ, tũgũcoka tuonane na Wakabura na mũine. Na tũine nake na mũndũ ũgwĩtwo James Ngumo, nĩwe wanjĩkagĩra backup. Ah, James Nguma ndamũmenya. Yeah, nĩwamwona. Nĩ ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere na ngĩcoka na mũciĩ. Ngĩcoka ndaikaikara, nĩ ndokire ngĩetha tũbia, ngĩcangĩrwo kũu mũciĩ. Ngĩũka na ngĩruta video. Ndoirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka. Ndaruta video na Sunday school ya gwitũ, kũrĩa ya APC ya Njabi-inĩ, ĩtagwo kanitha wa Independent. Nĩ ndathire na ngĩruta video na ngĩrutĩrwo wega na ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ, gacindi kau gakwa nĩ gathire, onakorwo gathire itũra rĩa gwitũ, tondũ rĩu thĩinĩ wa Karombo-inĩ nĩ kuoneka mũini. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya CD yauma 250. Ũguo ingĩendirie CD, ndendirie CD ta 50, ngĩona nĩ ndatonga. CD 50? Ĩĩ, ngĩona nĩ ndagĩa Ũkĩona mbeca. wagĩa mbia. Ĩni. Hihi ũgwĩka atĩa, kana ũgwĩciria rĩu ningĩ wĩke atĩa? O toguo ndakwĩra, thĩinĩ wa gwitũ nĩ nderaga baba, reke Jukumu ĩrĩa woyaga rĩ, nyambe ngũragũre gacukari mũciĩ ũrĩkũ? Ũyũ. Tondũ onake nĩrona rĩu ĩ, mwana wakwa ena kanyamũ. Ngathiĩ ngekaga shopping ngoka. Rĩu ngera mami tũrugĩre ici. Ĩni tondũ ndĩragĩthũkũma, tondũ endia gacindi kamwe na kũu nja goka na 250 rĩ. Icio cirakĩgũra kila kitu. Nĩma. Na ũgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũcoke ũrute rwĩmbo rũngĩ hihi? Rĩu rwĩmbo rũu nĩndageririe kwendia na ngĩgiginyana mũno, onakorwo ndarĩ o mũnini. Rũtiathire mũno no nĩ rwagĩcokirie mbeca ciaruo tondũ naigua CD nĩ 250. Rĩu ndacokire ngĩikara ndĩo kwarĩ 2008. Nĩ ndaikarire kahinda kangĩ ta ka mĩaka 2 nĩgetha njũke nyine rwĩmbo rũrũ waigua ndaina. Rwĩragwo Mwathi he kahinda nĩgetha ndĩtĩage nawe. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndokire gũkũ Nairobi rĩu ndĩ mũnene. Nĩ ndĩramenya ũhoro wa music ona ndiatongoririo nĩ mũndũ. Ngĩkora madam ũyũ ũgwĩtwo Zippy. Mwana Zippy Gacengo. Rwĩmbo rũu nĩ tũinĩte nake na nĩ angenirie mũno na ngĩigua nĩ ainĩte. Kuma hau nĩho ndonire ndanjirie kuona mũtũrĩre wakwa nĩ ũragarũrũka tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwaiguaiguirwo na kũu na rũgĩthiathia hanini na ngĩendendia. Yes. Na nĩ wendendia na no nyende tũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, challenges ndigũkũria tondũ nĩndakĩigua ũrĩa wang'ang'anaga ona ũroragia nguo ũgĩetherera mbeca, ũgeka maũndũ marĩa wekaga nginya mĩako ũgĩetherera mbeca cia kũrekondi. Hihi nĩ atĩa ũngiuga kuma hĩndĩ ĩyo warekondire rwĩmbo rwaku na ũgĩtuĩka mũini, nĩ wega ũrĩkũ ũngĩraha kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwega woneire ũini-inĩ kana ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa gũtuĩka mũini ndĩna kaũndũ gaka ingĩrũgamia? Yes. Rwĩmbo rũu rwa Mwathi he kahinda, ũguo ndakwĩra nĩ ndendendirie na ngĩona at least ũkona kinya mũndũ nĩ acenjia, ũkona mũndũ nĩ anjia gũkenga kenga na tabarĩra nayo gũkenga kenga. Ngĩona ndanjia kũgĩa kanyamũ gakwa. Na nĩguo ndathire kũrĩa mwena wa Naivasha ndenderia rwĩmbo rũu, ngĩona ona andũ nĩ marakũhe gĩtĩo tondũ nĩ maramenya hihi kũna kwĩna mũini. Kahinda kau ga tene mũndũ angĩamenyekire nĩ mũini handũ thĩinĩ wa itũra, mũndũ ũcio nĩ upliftagwo hanini. Ngona nĩ ndĩretwo kũndũ tũ function ngathiĩ ngaina. Ndikũheo mbeca nyingĩ nĩ ngũkĩheo onakorwo nĩ ngiri matukũ mau. Na ngona mũtũrĩre wakwa no ũrathiĩ na mbere. Nĩguo ndanjirie gatuka kanini, ndigũgeta gatuka kaigana koro no gakĩrĩ o kega tondũ noho Ngai andathimĩire. Ngĩanjia gũkonjorithia ũguo hanini hanini nginya ngĩona nĩ ndagĩra kĩndũ. Ĩni. Tũgĩikĩria he rwĩmbo rwĩtagwo Ũkĩrĩ Mwega na nĩruo ndĩrenda tũikĩrie naruo. No no nyende ũtũhutĩrie, ũtũtarĩrie nĩgetha ũcoke ũtũhutĩrie ũtũtarĩrie hanini Ũkĩrĩ Mwega nĩkĩ wendaga kuga? Ngĩina rwĩmbo rũu rwa Ũkĩrĩ Mwega rĩ, nĩ kuona harĩa ndutĩtwo. Ũguo ndakwĩra ndaina rwĩmbo rũrĩa rweragwo kũu gũtirĩ gĩkuũ, album ĩyo yetagwo Tigai Itherũ. Ũkĩrĩ mwega ngĩona harĩa Ngai andutĩte. Ngĩona reke ngoce Ngai. Na ndĩmwĩre nĩ mwega tondũ harĩa andutĩte nĩ hanene na harĩa nginyĩte. Rwathiaga ũũ atĩ ndigatiga kuga Mwathi we ũkĩrĩ mwega, marĩa mothe ũnjĩkĩire makĩrĩ manene, marĩa mothe matigaire ndĩrĩ ona mwĩhoko atĩ nĩ ũkũhotanĩra ndũkũndiga. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Cia mwanya mwĩroreri we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũgĩte kĩrĩgĩrĩro ona we ũrang'ang'ana ũkĩenda kũina na ũkĩenda gũtuĩka mũini tondũ nĩ waigua mũndũ gwĩtwo George nĩ okaga Nairobi agĩetha wa kabura na agoka akamwaga tondũ ona thimũ gũtirĩ na agacoka o gĩcagi na agacoka agoka rĩngĩ akonana na Nyambere aguo makĩmũteithia nginya agĩkinya hau akinyĩte. Koguo nĩ wega ũmenyage atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wothe wendaga gwĩka Ngai no arĩtura gacĩra. Koguo nĩ wega ũgĩe na mwĩhoko na ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ rũciũ rwaku rwĩho na nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Rĩu tũrenda kũinĩkĩrĩria, no tũtanainĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo George ndangĩkĩaga kiugo angĩkorwo agĩũka nakĩo kana egũkĩte nakĩo gĩa gũkwĩra we mwĩroreri kana we ũtuĩkĩte shabiki wake. Mũndũ ũgwĩtwo George, Yes. kuma rĩrĩa wainire nĩ ũtwĩrire rwĩmbo rwa mbere rwaiguĩkire itũũra-inĩ rĩa Ĩĩ, kwanyu. itũũra rĩa gwitũ. Koguo kũrĩ andũ maiguire ũini waku na makĩwenda. Na ũgĩcoka ũkĩina rwa kerĩ na ũkĩina rwa gatatũ na rĩu nĩ ũthiĩte ũkĩmenyekaga ũini-inĩ. Gwĩ kũndũ ũthiaga ũkainĩra andũ na magakena. Na kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV no wongerera makiri mangĩ maingĩ mũno ma andũ mataroĩ mũndũ ũgwĩtwo George wa Kaba na mataroĩ nyĩmbo ciaku na acio othe rĩ nĩ matuĩka macambĩki maku. Rĩu ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe tu ũmarĩrie ta macambĩki maku rĩ, ũngĩheo kanya ũngĩmera atĩa? Macambĩki makwa mothe harĩa mũrĩ, nĩ ngũkwĩra atĩ ũngĩhoka Ngai, no mwĩtigĩre no mwĩhokage, nĩ agatuĩka kĩrĩgĩrĩro gĩaku. Nĩguo. Matukũ maku mothe ndũkaneke ũndũ wĩ wika. Ona ũngĩkorwo na ũcio wĩna hau hanyu kana ũcio wĩ hakuhĩ nawe, ndaragũteithia kana ndarakwamũkĩra ta ũrĩa ũtariĩ, we ta wĩhoke Ngai. Tondũ niĩ mũtũrĩre wakwa wothe ndĩhokete Ngai na haha nginyĩte. Nĩkĩo waigua ndaina rwĩmbo rũu ndauga ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Ngĩcoka ngĩmwĩra nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, tondũ na maũndũ mangĩ marĩa mothe megũka thutha ũyũ, no Ngai ndĩhokete. Yes. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo George. Hihi nyĩmbo ici ciaku mũndũ angĩcibatara? Nyĩmbo ici ciakwa ũngĩcibatara, ci thĩinĩ wa YouTube, no ũsubscribe. Na we ũngĩenda kũgũra CD, kũrĩa Simba Center, ha Annie Mũturi, ũrĩa ũinaga ikinya gwa ikinya. Nyĩmbo ciakwa ci kũu kuma ciothe, kinya rũrũ rwerũ, na ingĩ ciothe iria ngũka ndutĩte, nĩ ũgũciona hau ha Annie Mũturi. Nĩ ũgũtũhingĩra na rũu rwerũ, nĩruo tũkũrĩkĩrĩria naruo. No mbere ndaya rĩ, gũtingĩaga andũ, nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno matuĩkĩte ũteithio mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte. Cokeria andũ erĩ kana atatũ ngatho. Nĩ njũĩ othe ndũngĩhota kũmagweta, no no ũkĩmacokerie ngatho na ũkĩgeithanie hihi kũrĩa gĩcagi kana ũkĩgeithie mũrata. Karibu. Nĩ ndĩramenya nĩ mũnjetereire mũno ndĩmũgeithie. No nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũnyitire ũgeni. Ndaigua ndakena mũno na ndĩrona maũndũ mangĩ itarĩ ndona ta marĩa me gũkũ Gĩkũyũ TV. Na ndaigua ngenete mũno. Na hĩndĩ ĩngĩ wanjĩta niĩ no ngoka Makũmbĩ. Karibu sana. Na ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũranjĩtire ũrahũrĩra thimũ. Na ndona wĩ mũndũ mwega. Thank you. Tondũ tũmenyanĩte gataimu kanene no tũtirĩ twakinya handũ ta haha tũkagomana. No njokerie ngatho arĩa othe manandeithĩrĩria music-inĩ yakwa, macambĩki makwa mothe. Ndamũgeithia inyuothe na ndamũkenera nĩ ũndũ wa hau mũnginyĩtie, tondũ macambĩki maitũ nĩmo matũkinyagia harĩa tũrĩ. Na kwĩhoka Ngai ũguo ngwĩrie nĩ kĩndũ kĩa mbere mũno. Njokerie ngatho mũtumia wakwa etagwo Teresia Nduta, e harĩa ndĩmũtigire o harĩa Naivasha. Nĩekũnjĩrĩte ndoka ndĩmũgeithie. Njoke ngeithie mami na baba me kũrĩa Njabi-inĩ na ciana citũ ciothe na tũboi twakwa. Mami etagwo nyina wa, oĩkaine nyina wa itũra. Ũngĩthiĩ kũrĩa Karomboithi rĩ, etagwo nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi, wa Karomboithi. Wa Karomboithi. Ũgeithĩke mũno mama. He harĩa ha nyina wa Dave, hau ha nyina wa Bethi rĩ, marĩ o hau. Ona thaa ici nĩ ngwĩhoka mathire mũgũnda. Nĩ aramenya ndĩ gũkũ, koguo nĩ aratwĩrorera. Thank you. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ũndũ wa hihi mũndũ waiga, wa kaba twathomaga nake na ndiũĩ kũrĩa athire na no nyende kũmũhũrĩra, kana mũndũ ũtũrĩte endete nyĩmbo ciaku no ndarĩ ona kanya ga kwaranĩria nawe, hihi no ũtũteithie na namba ya thimũ? Ĩĩ, namba nĩ ngũkũhe. No ũhũrĩre tũteithanie. Nĩ nĩyo 0725 36 8282. 0725 36 8282. Kana thĩinĩ wa mĩtambo ya Facebook, thiĩ ũ search George wa Kaba, nĩ ũkuona hau. Nĩ music artist, gospel, nĩ ũkũngora hau na nĩ tũkwaranĩria. Niĩ ndakena mũno na twarĩkĩrĩria tabarĩra, we nĩwe ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rũgwĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro. Nĩ Kĩrĩgĩrĩro. Nĩruo ũgũtũhingĩra naruo, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũgĩũka gũkũ. Asante. Na wagĩcoka nginya kũrĩa Naivasha, tũgeithanĩrie mũno. Nĩngũgeithania. Na aikari a Naivasha onao nĩ manjĩroragĩra mũno, nĩ nyonaga ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia kũu Naivasha, Naikuru, kũu kwanyu Njabi-inĩ, kũu guothe. Na ndagĩkena na waigua gũcera gũkũ rĩngĩ, no thimũ ũkahũrĩra. Thank you. Na ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkwĩra haha mĩtambo-inĩ nĩ atĩ, tondũ nĩ wona kamweke na wamenya gacĩra ga gũka gũkũ, ũngĩona mũndũ ũrathĩnĩka na hau, mũnyite guoko, ũmũrehe o haha, tũmwamũkĩre. Thank you. Nĩgetha nake amenyeke, onake aigue akenete. Na nĩ njũĩ twahota kuonana mbere ĩyo ĩ, no wega ũthiĩ wa ũkururĩre handũ atĩ November, mweri 24 November, niĩ nĩ ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka 20 ya ũini wakwa. Nĩndĩramenya. Rĩu koguo tũgakorwo harĩa Blue Springs Arena. Koguo ũthiĩ ũkururĩre diary yaku, atĩ mũthenya ũcio karenda yaku ũkururĩre na diary yaku wandĩke atĩ tũgakorwo kũrĩa Blue Springs Arena. Kũu no nginya. Thank you. Kũu no nginya. Thank you mũno. Na wathiĩ Naivasha ũngeithanĩrie, ngũtiriha tabarĩra nĩgetha njoke ngũtigĩre ũtũhutĩrie chorus ya kĩrĩgĩrĩro. Mwĩroreri, tũgakena mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera niĩ na George wa Kaba. Nĩ njũĩ nĩ wagĩa o kaũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ nderahĩra kana nĩ ndakenerera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ yatũma gĩthithi gĩakwa gĩkengakenge na ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ gĩkeno ndamenya atĩ ona niĩ Ngai ndariganĩirwo nĩ niĩ. Ngĩetwo Makũmbĩ Pilot, niĩ ndenda kumĩra nĩgetha DJ Afro nake akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ ha Sampak Mũkenya na Ibrahim Mushiri, ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega na wĩroreri mwega. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wona ciehanda. Thaa 5 nginya thaa 7. Rũciũ nĩngakũrehera mũini ũgwĩtwo Karwĩgĩ. Nĩ tũrĩkanĩire atĩ nĩ agoka gũkũ mũthenya wa rũciũ. Bye bye. Ngai wa muoyo akũrathime. George, Yes. tũhutĩrie kĩrĩgĩrĩro. Yeah. Atĩ ndirĩ hĩndĩ, niĩ ndirĩ hĩndĩ ngatiga niĩ gũkũgoca, nĩ kũmenya wega we Mwathani nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, wetĩkĩrire kũnguĩra nĩgetha niĩ nyonekane, na ndũigana kũnogio nĩ niĩ, ũi Mwathi ona ndĩ mwĩhi. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.